swala la wamama peke yao. Gikeno kia muciari ni guciara mwana ukinyaneirie mieri 9 ena ũgima mwega wa mwĩrĩ o ũndũ ũmwe na kiro iria ibatarĩkanaga kũrĩ mwana wa gakenge. No kũrĩ muciari ũmwe Phyllis Wanja kiroto gĩake gĩa guciara ciana ciake na njĩra njagĩrĩru gĩtiakinyanĩire. Thondekirwo kerwo no mũhaka thiĩ ngahũrwo mbica nigetha mamenye uria ciana cihana. Ndagĩtarĩ manjĩrire no mũhaka ndutwo ciana nĩ tondũ yarĩ risk yani kũrĩ niĩ na ciana cienyewe. Wanja ena nda ya ciumia 28 ni athire kliniki o ta mũtugo, no riboti ĩrĩa yaumire ndĩamũkenirie tondũ erirwo cukari wake wĩ igũrũ mũno na no nginyagia angĩateng'eririo thibitarĩ nĩguo kũhonokia muoyo wake ũndũ ũmwe na ciana iria akuĩte. Ciarĩ mahatha kahĩ na kairĩtu. Ngĩtuĩka nĩ ngũthĩnjwo na ngĩrutwo ciana mũthenya ũcio. Ndirikana wega mũno ndarutwo ciana, ndambire kũria kana nĩ cirarĩra. Wanja no atũnganire na mathĩna maingĩ. Kahĩ karĩ na thĩna. Ndathiĩ ngĩthiĩ gũkarora ngĩkora maragĩka resuscitation. Nĩ ũndũ mũritũ mũno mũtumia gũthiĩ thibitarĩ wĩcirĩtie ũkauma kũu na mwana ũgacoka kuma kũu ũtarĩ na kĩndũ. Na nĩkĩo thibitarĩ ya Pumwani kaunti-inĩ ya Nairobi ĩrarugũririe rũhonge rwa atumia rwa Kangaroo Mother Care, ĩrĩa nĩ njĩra ĩmwe ya gũkuĩra mwana gĩthũri-inĩ kĩa mũciari wake ngothi kwa ngothi nĩguo agwate ũrugarĩ ũndũ ũmwe na kuongerera kiro na kũgĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kangaroo position means direct skin to skin contact between the mother and the baby. It can be the father. Munasikia wazee? Kũringana na mũrigitani wa ciana thibitarĩ-inĩ ĩno Emily Kimani nĩ aratarĩria bata wa mũbango ũyũ wa Kangaroo Mother Care. Nĩ reduceaga stay ya mũtumia thibitarĩ. Second, nĩ reduceaga infection tondũ rĩrĩa megũkũ makoragwo magĩshare incubator. Plus nĩ rehaga a good bondage between the mother and the baby. Tondũ mwana ũcio akoragwo hĩndĩ ciothe gĩthũri-inĩ kĩa mamu wao na nĩ mahotaga kubond wega. Plus nĩ mekaga breastfeeding easy na it is so beneficial to the baby tondũ tũra advocate for exclusive breastfeeding. Oho nĩ aratara mũtumia o wothe ũrĩa ũrĩ na itanya rĩa kuoha nda na ũrĩa wohete. Ndũgeterere nginya rĩrĩa ũkũgĩa nda tondũ kwĩ ndawa ũngĩ advice nĩ ndagĩtarĩ ũnyue. Plus immediately wamenya nĩ wagĩa nĩ woha nda nĩ tu adviceaga mũtumia immediately ũgathii kuona ndagĩtarĩ because he maũndũ maingĩ ũngĩambĩrĩria mangĩ prevent not even or not to gũkorwo atĩ nĩ gũciara mwana ũtarĩ mũkinyu but even other complications. Kũrĩ itũmi itiganĩte iria icũngagĩrĩria atumia gũciara ciana itakinyanĩirie mĩeri 9. Akorwo wanaciara mwana ũtarĩ mũkinyanĩru hau kabere, gũciara mahatha, gũciarĩrĩra ciana ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 ĩtathirĩte, mathĩna ma nyũngũ ya ũciari, ũgucia wa thigara kana ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, mĩrĩre mĩũru, mũrimũ wa cukari kana wa kũhaica thakame, kana akorwo wanaruta nda hau kabere. Kũrĩ na mwĩhoko wa gũkorwo na mwana wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Mwana wa Wanja aciarirwo ena gramu 790 na rĩu ena kiro iria njagĩrĩru harĩ mwana wa mĩaka 2.5. Arĩ mũthĩ wa gũkũngũĩra atumia arĩa maciaraga ciana thĩ wa mĩeri 9, atumia aya nĩ morĩtio makorwo magĩkĩrĩka hinya tondũ ona thengia ya gũciara mwana ena gramu nini mũno nginyagia gramu 700 na gũkorwo agĩkoma thĩinĩ wa incubator ĩno, nĩ morĩtio makorwo makĩnyita mbaru mũtaratara ũyũ wĩtagwo Kangaroo Mother Care. Nĩ harĩa wohaga mwana gĩthũri-inĩ gĩaku nĩguo akorwo akĩnyita ũrugarĩ kana kũgwata ũrugarĩ nĩguo akorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ o ũndũ ũmwe na gũkũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire o ũndũ ũmwe na kuongerera kiro. Handũ-inĩ ha Kameme TV tabarĩra-inĩ ya riri na ũgima, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.